ndakugeithia muthikiriria wa Jungwa Diaspora Media kwitukira mucii munene wa Alabama Birmingham City. Amaritwa makwa njitagwo John Mungai, ni nie mumemerekia wa Jungwa Diaspora Media mwena uyu wa diaspora. Umuthi ni muthenya wa bata muno tondu twina mugeni witu no guest witu uria twinake guku studio citu kuria mwena wa bururi wa Kenya kuria Nairobi, nigetha agituhe hihi mwikarire na wini wake na kaundu ta kagugu. Ni ngwamba kumuhe ihinda inini nigetha mugeithie na muhe ritwa riake na tumaundu tatu nigetha akiarie ndagika cikigana. Liz ni ihinda riaku nawe ukigeithie mashabiki maitu eroreri aitu na no athikiriria. Ni ihinda riaku Liz. Gathikiriria kwa maritwa ni Liz Engwa, muire no njugire ni muiritu munini muno uini. Nie hakwa nderetwo turi ciana muca no ithuothe turi oho ndereirwo mwena Oro itura ria Kiambi, ngacoka tugathamira itura ria Thubukia. Then riu uini wakwa kia ndingirire, it's like no njugire ni kiheo tondu nie ndiri aini aria maugaga ndanjiriirie ndi munini. Nie ndanjiriirie uini wone ni gukorwo nyite handu haha na muromiriria ni nie nguinire rwimbo rwa ngwiciria ni murathikiriria. Ni nie nguinire rwimbo ruria rukoretwo rugithakwo station ino, na Ngai aromurathima mukorwo muki-subscribe. Ni wega muno, ndacoka nigukuhete ihinda nigetha ugeithie athikiriria aitu na ni maigua no matinanyita hihi muciaritwo mwi ciana cigana Liz? Ciaritwo twi ciana 7, airĩtu na anake 5. Wewe wa kaigana? Nie no ndi wa kana. Thank you. Ni riu matiakinyita na riu uria mwena wa Nairobi umite kuria mwena wa Naikuru wiga Moro kana? Ndereirwo Moro tugacoka tugathamira itura ria Thubukia. Na riu ni ndaigua he kaundu ndaigua wa gweta na ni wega tondu riu twina athikiriria aitu na nio matiragirira ini na no matutiragirira guku diaspora ngima handu ya ruma na bururi witu wa Kenya na andu mendete wini muno na ni ndaigua wi mwini munini na twina rwimbo rwa tuhuraga guku. Hihi wini waku wambiriirie ha kana unyinyi-ini waku ni uri waigua ta uri wakorwo na undu ta ucio? Nie unini-ini wakwa ndereirwo kanitha wa India na unini-ini wakwa ndieciragia no nyine no from 2017 niguo ndaheirwo rwimbo rwakwa rwa mbere ona gutuika ndiri ndarurecord ndeka atia. Hau niho ndanjiriirie kumenya ndina kiheo wini. Ndagwata kuma hindi riu winite nyimbo cigana kana rumwe ruria hihi turakihura na irio kihaririirie? Thaici rwimbo ruria ngoretwo ngirecordete ni rwimbo rumwe no ndina nyimbo ta 4 kana 5 iria itari ndirarecord. Iria wihariirie kurecord? Iria ndihariirie kurecord, maybe the end of this year ndacirecord ciothe. Undu wa wini ni kiheo kana ni undu wonire hihi wagukirio ro uguo nduterigiriire gukorwo ndwamenyaga wina gataranda ungionjorithia? Nie ndiamenyaga nie ndiraheno aini aingi maugaga maciarirwo na kiheo kiu kia wini. Niguo ngoretwo ona ndiamenyaga reke ngwire no if I remember well the 2 January heirwo rwimbo rwakwa rwa mbere ndire ndarekondi ndathie cukuru ngoretwo ngoreirwo
ndathiĩ cukuru thomeire itũra rĩa Thubukia secondary, hau nĩho ndanjĩrĩirie ũgei wakwa tondũ ndatũraga ndongoragia nyĩmbo ngakorwo na rĩu thutha wa gũgĩthoma kana kĩrĩ nĩ ũgereire mawĩra-inĩ maingĩ nĩgetha ũkinyĩrĩre hihi kũigua kũrĩ andũ aingĩ maigaga nyĩmbo kũina rĩngĩ nĩ gũkaga na kĩheo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũgereire maingĩ ũkona nĩ wahĩtũkĩra hau nĩ wagera kaũndũ-inĩ kana rĩu nginya ngoro yaku ĩkaigua kĩũndũ kĩu nĩ kĩambia gũka. Rwĩmbo rwakwa rũrĩ testimony nĩ marĩa mothe ngoragwo ngereire tondũ everything ũragerera no mũhaka gũkorwo kwĩna moni, so nyĩmbo ciakwa nĩ testimony ngĩcokeria ngatho nĩ kũrĩa guothe ngerete tondũ karũgano ngona ti kahũthũ. Liz, no ũhutĩrie hihi onokorwo tũtingĩhota gũkĩmarĩkia mothe mathĩna kana hihi tondũ kwĩgana maita maingĩ tugaga wĩra ti kwĩgana thĩinĩ wa ceceni ĩno ya Njũng'wa Diaspora Media. No ũhutĩrie hihi athikĩrĩria aitũ na no eroreri tondũ aingĩ ao tũkorwo nao na angĩ nĩ megũkĩingĩra thutha ũcio hihi tũmathĩna tũu ũgereire nĩgetha ũmĩrĩrie mũndũ ũngĩ wĩ hau ũgĩgakinya rĩu nginya rĩu harĩa ũkĩrĩ onokorwo no wetereire gwĩkinyũkia. Niĩ kahinda karĩa ndĩ mũnini tondũ niĩ ndĩ cũcũ ndĩ mũnini ndũire nderetwo nĩ cũcũ tona brother yakwa rĩu ithuĩ tũtũire na cũcũ, rĩu reke njuge in short niĩ ndĩ cũcũ na mwana wa kũrerwo nĩ cũcũ. Mũciĩ ũcio nĩ gũkoragwo na kira nĩ mũndũ rĩngĩ gũtirĩ na kĩndũ rĩngĩ school fees gũtirĩ, rĩu mathĩna ta macio secondary gũkĩaga gũkorwo kwĩna thĩna mũno, school fees gũgĩkorwo gũtirĩ ya ndarĩkia cukuru nĩ gũkũhacwo ngũkorwo ngĩhacwo na wĩ ika ndũrategemera mũciari nĩ ũcio rĩngĩ ndarĩ na mbia, ngĩkorwo ona ndendaga gũthiĩ nginya college gũtirĩ na ndonire wega reke handũ ha ndinde ngĩgia aciari reke thiĩ nĩgetha hũi mathira niĩ mwenyewe menye nginya harĩa rekondi rwĩmbo rwakwa ndaina rwĩmbo rwakwa rwa mbere 2007 ngiuna ona ũndũ ũcio ngĩteanĩria rĩu ngĩkorwo ngĩruta wĩra mũno ngĩkĩre secondary nĩ college. Na 2007 rwĩmbo rũu I'm sorry 2007 rwĩmbo rũu rwaku nĩruo rũrũinĩte kana still ndũrũinĩte rũrĩ ho? Rwĩmbo rũu nĩ ruo ndĩrenda kũrũĩka next na rũngĩ na rũngĩ. Na rĩu warutire kuma hau wathire na mawĩra marĩkũ na mbere na nĩ ũkwanĩrĩra hanini nĩgetha mũthikĩrĩria aiguĩte okorwo ndĩrona tũrehereire hanini ũgananĩrĩra hanini nĩgetha nĩ ndĩkoretwo thiĩ na mbere ngwendaga wanĩrĩre rĩu nĩ ũranjigua wega biũ mũno. Rĩu nĩ ndakoretwo nyandĩkĩtwo handũ nduka na gũtuĩka ndiarĩhagwo mbeca wega no mathĩna nĩ matũmaga nĩ matindĩkagĩrĩria eke ũndũ o wone ũteithie aciari, ngĩkorwo ngĩandĩkwo wĩra wa nyũmba na kuo ngĩruta tondũ nĩ thiĩte ndutĩte wĩra kũndũ kũingĩ mũno. Ndathire kwa thire nĩ mĩico ndĩraruta wĩkũ no hingo ĩyo kwarĩ wĩra wa nyũmba no rĩu kũu nĩkuo nderire Ngai na maya rĩ nĩ maingĩ cũthĩrĩria aciari nĩ niĩ metereire na ngĩkorwo hoya mũno. Nacio ciana iria ci thutha arĩa me mbere yaku nĩ aigana kana arĩa me thutha arĩa me mbere yakwa nĩ anake mũgwanja nĩ anake atandatũ anake ano ngakorwo hena my sister I mean I'm sorry niĩ ndĩ wa gatandatũ na rĩu karĩa kanini na kũgĩa cukuru. Na waya me mbere rĩ matihotaga kũmũteithĩrĩria kana waikarĩte atĩa tondũ rĩu ndaigua we ta mwĩ thutha na kwĩna angĩ me mbere nĩgetha mateithie rĩu
he arĩa me mĩciĩ kwao no ũndũ ũngĩgĩka atĩ ũtinde ũkĩra mũndũ agũteithie nena gwake na ti wega. No rĩu nĩ he brother ũrĩa wĩ university thaa icio ndĩ cukuru, after kũrĩkia nĩguo athire akĩanjia tũbarũa ũguo, rĩu angĩ rĩngĩ akeyonera ona tũbeca tũnini tũu tũgateithia aciari. Andũ mũkamũkĩnengera aciari makona kĩndũ. Nawe hĩndĩ ĩrĩa warĩ thukuru ũteithio waku hau wathomeire hanini, aya nene matiamũteithagĩria nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere hihi kũringana na wendi waku nĩgetha nĩ matũteithagĩrĩria, rĩu no menya thaa icio ti atĩ nĩ marĩ mega, mawĩra matiarĩ mega. Rĩu niĩ mũno ndategemeeraga aciari rĩrĩ mararuta wĩra wa mũgũnda ũguo. Rĩu warĩkia kuma hau rĩ, wokire mwena wa Nairobi atĩa warĩkia gũthiũrũrũka kũrĩa taũni ya kwanyu mwena wa Molo? Ndokwa my uncle akoragwo Nairobi itũkĩrĩa Westland, nĩkuo ndambire gũka. Rĩu nĩkuo ndire gwetha tũwĩra o ũguo, rĩngĩ ũkona gwaku. Hĩndĩ ĩyo no mũrakĩaranĩria na inyuĩ mamu? Ĩĩ no tũraranĩria, tondũ ona ndeka atĩ ndathiaga ngacera kũrĩa mũciĩ. Ĩĩ. Na hĩndĩ ĩyo andũ arĩa nyinyi no ũrakĩmakora? Ĩĩ. Rĩu nĩgetha ũkinye rĩu biũ harĩa tũkwambĩtie mbere tondũ twambire kũrenga nĩgetha tũcoke ũhoro ũraini tũtwarithie kahora, nĩgetha rĩu ũkinyĩrĩrwo nĩ kũina, ihinda rĩa gũkinyĩrĩra kũina, rĩa gũkinyĩrĩra wĩ Nairobi kana nĩgetha rĩu ũigue nĩ ũkũina, tiga iria wandĩkĩire na kũrĩa, tondũ kwĩ nyĩmbo wandĩkĩire itakĩũĩ kana wandĩkĩire o mwena wa Molo kana wandĩkĩire wakiumaga kũmanjia wĩra. Icio ndandĩkĩire mwena wa Molo. Wĩini wakwa rĩu ndĩranjĩrĩirie rĩu ndĩ Nairobi. Na ti atĩ ti tene, rĩmwe tu nĩguo ndanjĩrĩirie ndaheirwo rwĩmbo rwa mbere. Mweri ũrĩkũ ũyũ? Mwaka ũyũ mweri wa ĩtandatũ, rĩu no njugire rũrũ ndĩrarekondire. Rwĩmbo rũu ndaheirwo mweri wa ĩtandatũ. Na rĩu kuma hau wĩna cigana iria Ngai agũgũteithia ũkĩrekondi, tondũ nĩndaigua ta ũkinyũkangĩtie ũguo? Nduka na icio cia na nyĩmbo 5, no rĩu ngĩkorwo ndĩna financial wa mbia ũguo. Ũguo nyĩmbo iria wĩna cio nĩ 5? Ĩĩ nĩ 5. Na rĩu kũringana na mĩharĩrĩrie yaku, tondũ o ũndũ nĩ ũrĩ mĩharĩrĩrie, na aithikĩrĩria aitũ no marakĩigua, tondũ tũrenda aithikĩrĩria maigue nĩgetha ona tau no amekĩra hinya atĩ mũndũ nĩ akiumaga o haraihu, na nĩguo gũtirĩ mũndũ ũtarĩ karũgano gake, na kwaria kana kũheana ũira kwĩgana nĩ mathĩna marĩa mũndũ ahĩtũkĩire. Kũringana na rĩciria rĩaku rĩu nginya harĩa ũkinyĩte na ũhoro wa ũini, na aini nĩ aingĩ mũno mainaga, na nĩ kũrĩ na aini hihi me igũrũ mũno, nĩ harĩ mũini ũrĩ wa kũgeria gũkũnyitĩrĩra kana kũnjia kũnyite guoko hihi nĩgetha ũgakĩhota gũthiĩ ũgĩkinyũkagia? Aingĩ no nĩ harĩ mũini ũmwe ũcio nĩ ũteithio wakwa. Ta rĩu there was a time maikazire o mwaka mũtumia ũcio ndamwĩrire niĩ rwĩmbo, no rĩu thaa ici marĩa ndĩragereria my cousin nĩakorwo nĩahurũka, ũcio hingo andiganĩirie, na nĩ harĩ ũngĩ wĩtagwo Nyawĩra, yani ingĩreke ngwĩ erĩ nĩ makenyitĩrĩire mũno. Thimũ yaku nĩ ĩrora hanini netiwaka, ndiũĩ kana nĩ netiwaka ĩrora kana nĩkĩ, no tũragĩthiĩ wega, ndũkae kũmĩhutia ndĩgathũkane. Network ĩ sawa. Okay. Atĩ tuma haini-inĩ arĩa maragũnyita guoko kana hihi managũteithĩrĩria nĩho wakorwo wa herĩ, na ndiramenya
hihi ũkinyĩte hau hangĩ? No acio erĩ na Angũ nĩ rwĩmbo niĩ nĩ ndonaga social media-inĩ agĩta andũ mũno. Niĩ ngĩmũhũrĩra thimũ Karangũ rwĩmbo no rĩa mbere kana na thutha tondũ nĩte mbia cia kũrũrĩra. Anjĩrire we ndũkorwo nĩ hinya, Ngai no egũka. Na thikũ inya ciathirire no Ngai nĩaheire mbia. Ngĩrekondi rwĩmbo rwakwa ngĩcoka ndaikaranga ngĩka niĩ no njugire nĩ Ngai ũhete. No rĩu no hoya rĩu mũndũ agĩkwĩra reke nyewe agũteithie no nĩ understandire andũ amwe ta Karangũ tondũ na wĩra mũritũ mũno na I'm sorry to say this mũno. No ũkĩyũmĩrĩirie tondũ ndenda kũmenyithia mwĩroreri atĩ kana hihi rũgano rwaku rũrĩa ũraria na mathĩna macio hĩtũkĩire no ngorwo mangĩ mũndũ nĩarũgagĩrĩra kana nĩatigaga, na ndiĩ ndĩramenya kana gatagatĩ ka mathĩna macio mothe ũkĩte nĩ ũrĩ mwana kana kũhika, you know. No ndirĩ mũhiku, ndĩ a single mother wa mwana ũmwe. Thiĩ na mbere. Ndĩ mwana ũmwe na nĩ tuge nĩ Ngai, nĩ tuge he kaũndũ kangĩ tũgeragia nĩ Ngai. Nĩkuona ingiuga atĩa tondũ niĩ mwana ũcio nĩatũmire nyine rwĩmbo rũu, nĩ mathĩna marĩa ngereire mangĩ rĩu nĩwona personal mangĩ nĩwamenya ndũkiuga nĩguo ndakwĩra nĩkĩo waigua ndakĩo. Haya, na rĩu mwana nĩaragĩthoma kana mwĩnake kana ena kũrĩa gwa cũĩ? Mwana Thubukia? akoragwo thukuru na mami, niĩ no gũthiĩ gũcera. Ũgĩkĩmonaga? Ngĩkĩmonaga. Na no ngũrie hihi kĩũria, nĩnjũĩ no kĩritũ hanini no ngorwo maũndũ mangĩ nĩ personal sometimes. Ithe wa mwana gũtirĩ handũ eciragia ũhoro hihi wa mwana ta ona gũtuĩka nĩnjũĩ maũndũ mangĩ nĩ personal no rĩu no ngũrie no nĩũgũkĩndekera tondũ ũcio ndĩciragia. Ũcio nĩwathirire nake nĩwe? Ũcio nĩwathirire nake na akĩgĩa kũngĩ. Thiĩ na mbere tu. No rĩu njugaga niĩ ndĩ na Ngai. Tũraria ũguo nĩgetha mũthikĩrĩria athiĩ akĩiguaga tondũ tũkoragwo tũkĩaria ndeto cia gũtiranĩrĩra na cia kũmĩrĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ ngoro tondũ rĩu wahota kũigua ũngĩ ũkũhĩtũkĩra arĩ na thĩna gũkĩra rĩu rĩngĩ we nĩũrahota gwĩka kaũndũ nĩkĩo rĩngĩ ũraigua ta ndĩragũtindĩkĩrĩria mũno, ti gũgũtindĩkĩrĩria nĩgetha tũteithĩrĩrie mũndũ ũcio ũngĩ hanini. Haya, rĩu ha ũini tũcoke rĩu ningĩ hau intro twatema hanini haha twacoka mwena ũyũ ũngĩ nĩgetha tũgĩthiĩ tũgĩethaga anja. Ũndũ wagiĩ mũini, ũini nĩguo ndĩrenda tũgĩtongerere tondũ naguo nĩ ta wĩra waku mwerũ nginyagia rĩu harĩa ũkinyĩte ha nginya rĩu hau ũkinyĩte na ũini na ũrĩa wĩbangĩte na ũrĩa wĩharĩrĩirie na ũrĩa hihi Ngai angĩgũteithia na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ ũhoro wĩgiĩ ũini waku. Niĩ ta rĩu njugire ndĩ kana kanini mũno harĩ ũini tondũ rwĩmbo rũu ndarekondire hĩndĩ wa mũgwanja, rĩu nona no nĩ o ũrĩa rũrathiĩ Ngai no arandehera andũ yakwa ti ngoro ya Kenya ndĩrenda
tondũ kwĩragwo Ngai atũmagĩra hiũ icio huhu. Nĩ tondũ niĩ ndĩ mũnini mũno harĩ ũini, tũkĩgerera ona ũini nĩ maingĩ mũno ndĩrenda kũrora maũndũ macio, tondũ kũrĩa Ngai arandwara nĩ kũndũ kũnene mũno, na nĩkĩo kwĩragwo ndũkanaire mũndũ. Ndiciri ngwĩciria ũguo ũraria nĩ ma tondũ ndaringana na rwĩmbo rwaku na thikũ icio ũroiga hĩndĩ ĩyo ũrarutire, nĩ ndĩrona nĩ rwĩmbo rũngĩthiathia na wĩna rwĩmbo rũmwe tu rũrĩa ũhotete kũina na kũrekondi, na hihi nĩ ndĩraigua wĩna ingĩ cigana ũna, noguo ũraiga hihi angĩkorwo kwĩna mũndũ ũngĩkũnyita mbaru ta aini acio tũraiga, mũndũ ũtarĩ na hihi ũndũ wĩnaguo ngoro, mũndũ ũngĩenda gũtirĩrĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ, nĩ ndaigua ta ũngĩthiĩ haraihu tondũ rwĩmbo rwaku nĩ rwega na rũranyitwo mbaru mũno, ona athikĩrĩria aitũ na arĩa tũrahũrĩra na arĩa makĩhũrĩte na arĩa maraciĩrorera gwata YouTube, gwata Facebook. Ngwĩciria ũguo ũraria nĩ ma na nĩ ũromĩrĩria ngoro nyingĩ. Kwa ihinda rĩrĩ ndiũĩ kana wĩna nyĩmbo kĩhĩri kana cigana atĩa hihi, kana ũrathiĩ na mbere na ũgĩciandĩka. Nĩ njiguaga aini nĩguo mekaga tondũ ndikĩrĩ mũini, no hihi gũkĩhonjahonja na gũgĩthikĩrĩria tũmaũndũ gũkiuma kũrĩ aini tondũ tũkĩaragia nao mũno nĩgetha makĩhote gũcoka hihi gũkĩrekondi. Ũkinyĩtie kana mũbango waku ũhiana atĩa? Tondũ rĩu thaa ici thĩna ũrĩa wĩho nĩ financially, tondũ nona wĩna mwana, wĩna aciari wĩnao no ũrĩmatũmĩra kanyamũ, mwana cukuru no arĩenda kũrĩa, na niĩ no ndĩenda kwĩhumba, rĩu nĩwona hagĩkorwo nĩ challenge. Njugaga maũndũ mangĩ moka gĩtũmi, na Ngai angĩkũhe, Ngai ta rĩu ũguo arahe, nĩoĩ kũrĩa mbeca cikuma, koguo niĩ ndingĩhe pressure. Ũguo ũraria nĩ ma tondũ rĩu no nginya ũkĩharĩrie, maũndũ mothe makoragwo makĩharĩrio nĩ ũndũ wa wĩtĩkio, tondũ gwĩtĩkia nĩ kũhotanaga. Ona gũtirĩ ũndũ ũngĩka ũtarĩ na wĩtĩkio, na ũndũ ũrĩa mũritũ no ũrĩa ũtarĩ mwambĩrĩrie, nĩguo njĩraga andũ arĩa manjĩndoragĩra, eroreri akwa na athikĩrĩria akwa always ndĩmeraga gũtirĩ ũndũ mũritũ, ũrĩa mũritũ nĩ ũrĩa ũtarĩ mwambĩrĩrie. Na nĩ ndĩraigua nĩ ũthiĩte wega, na rĩu kũringana na mĩrute ya wĩra na gĩcunjĩ kĩrĩa wonaga, we ũrona atĩ na muonere waku, ndũĩ o mũndũ nĩ arĩ muonere wake. Ĩĩ nĩ arĩ muonere wake. Tathĩrĩ ndona he ũrĩa haciganaga, nĩ njũĩ Ngai he ũndũ egwĩka ũndũ mwerũ, noguo nĩ wĩkĩtie. Rĩngĩ thaa ici mwandĩkwo, but the next month kana next year no ngorwo mwandĩkwo. Ũndũ wa mbere ndĩracokire kũ notice, ũngĩkorwo wĩ mũndũ mwĩnyihia, mũndũ ũrutagĩra wĩra, Ngai hatirĩ hingo agia. No ũkorwo ngoro ĩno yaku nĩ ũracaya mũno, hatirĩ na mbia, ta rĩu ta niĩ ũguo itarĩ na mbia, but he handũ Ngai ekũnginyia. Ndĩrarĩraga nĩ Ngai akorwo agĩtũma mũndũ, atũmĩire nĩ njũĩ ona ta rĩu ta thaa ici Ngai nĩ ekũndũmanĩra, na ngorwo ngĩciria atĩ anga next month ndigũkorwo ngĩka, no ngorwo ngĩrekondi rwĩmbo rũngĩ. Ũguo nĩguo njĩtĩkĩtie. Tondũ twĩna aini aitũ matũroreirie haha, ta mahutĩrie kĩbungo kĩa rwĩmbo rũrĩa twĩnaruo, tondũ no gũkorwo nĩ kũrĩ mũndũ ũtoĩ, ũmahutĩrie kĩbungo kĩmwe tũrĩ oro hau, nĩgetha hihi ndũĩ andũ arĩa twĩnao gũkũ kana arĩa megũka mĩtambo-inĩ, no amwe ao no aini, arĩa angĩ no agũkĩnyitĩrĩra toguo tũnyitĩrĩire, no agũthikĩrĩria. Tũmaũndũ ta nĩ maũndũ matiganĩte Ngai ombĩte na andũ na ikĩro nyingĩ mũno, ta mahutĩrie kĩbungo kĩmwe tu kĩa rwĩmbo rwaku, nĩgetha makĩigue ũrĩa wĩinĩte. Gũtirĩ wĩ hinya ũkĩrĩte wa Ngai, gũtirĩ wĩ hinya ũkĩrĩte wa Ngai, gũtirĩ wĩ hinya ũkĩrĩte wa Ngai, na gũtikagĩa ũkĩrĩte
waku gũtikagia ũkĩrĩte waku ririkanaga ũrĩa wa Iburahĩmu yatũire kũhoya ũmwe na nĩ wamũheire mwana Isaka nĩonane hinya ũkĩmũhe mwana nĩwonanirie hinya mũhe mwana gũtirĩ hinya ũkĩrĩte wa Ngai gũtirĩ hinya ũkĩrĩte wa Ngai gũtirĩ hinya ũkĩrĩte wa Ngai gũtirĩ na gũtikagĩa ũkĩrĩte waku. Eni ithiru matiakena riu eroreri aitu ajungwa Diaspora Media ni maigua turaiga na rwimbo ruria winaruo ni rwaku tondu no tuhure rwimbo korwo ukihetwo ni mundu ukawira gako kina na agikwira no uge no rwaku na ni rwake no riu wiinire na magakuigua wi hau no magakena na ni maraigua mabataro maria winamo na wina kana na ni no ngakigua uguo na ngakimera mathikiririe na magu support muno ona gwata gu subscribe nigetha uthi na mbere otora ndikimeraga hihi ndiria twahurira andu aria angi nyimbo tondu nyimbo nyingi tuhuraga haha cikoragwo ci cia nyoni na angi ni matuha tuhure na ingi twakiruta hihi uguo tumahurire nigetha tugacitukania makaigua cina tofauti ya minire na miheanire ya maundu tondu nyimbo ni kuhunjia ihunjagia nyimbo ni itiragirira andu ni itaraga andu na ndicikiraga andu hinya ona nie no ngoragwo ndiri umwe wa gwikirwo hinya ni nyimbo tondu ni ndiciendete muno tondu ringi ongo ni mahoya maria mahoyagwo riu gutituraga ringi andu muguthi mwagicamania magakihoya mbere ni wihoere aini na magakina riu nyimbo icio ni igitiragirira andu muno riu tuthiite na mbere oro uguo mucii wa Nairobi kura rutira wira ukiringana na wini waku na mionere ni urona hihi ndui mundu athi handu na athia akigia murato umwe kana eri kana ona hihi andu agugithikiriria na nyimbo ciaku ona gwatana mucii ta urutite rwimbo rumwe ukinyitie kuona mĩonere ya maundu atia na rwimbo rũu rwaku tondu nĩ rwega na rwĩna ũtirĩrĩri mũnene na ngwĩciria rũrĩa ũngĩ ũkũruta rũgũkorwo na hinya mũingĩ gũkĩra rũu. Arata ndĩnao aingĩ mũno ta bamĩrĩ makoretwo makĩnyitĩrĩra mũno ũini-inĩ ndĩna aini aingĩ mũno makoretwo makĩnyitĩrĩra mũno angĩ matingĩenda kũndekia guoko akorwo ngĩogora handũ he mũndũ ũroka ũkanjĩra Nyambura Elize ndakorwo ngĩthiĩ tuge maũndũ maingĩ mũno makoretwo makĩnyonia njĩra. Wa mbere nĩ Jane Mso mũirĩtu ũcio nĩ rika rĩakwa nĩ mũkũrũ ũini-inĩ no by the way kĩndeithia mũno he handũ ngũcoka na thutha o ũini-inĩ tondu ndarekondi rwĩmbo rũu nĩ ngoretwo ndaro nyingĩ mũno ndiũĩ kana no njugire spiritually kana andũ no rĩu nĩ ngwenda kũmĩrĩria mũndũ ũndũ ũrĩa wothe ũreka igaga Ngai thũ nĩ nyingĩ takĩ nĩ nyingĩ thaa ici gatagatĩ-inĩ ka wĩini waku kũringana na ũguo wagweta wathũ nĩ harĩ ndũgũtiagaga no gatagatĩ-inĩ ka wĩini waku noguo gũkĩte tondu ndũngĩkorwo ũtarĩtie na andũ erĩ atatũ toguo wagweta ũguo nĩ ona gatagatĩ-inĩ ona nginya ka wĩini ũcio harĩ ona hatĩka ya thũ cia wĩini nene mũno no rĩu thĩna ti aini ha wĩini mũno nona arata no wone mũndũ tarĩ mũrata waku no ũcio nĩ thũ yaku ya mbere mũndũ ũtaragũteithia atarakwĩra ĩka ũũ Elize ndĩtũmĩre niĩ mũndũ ũrakia thũ ũcio tigana nake na kĩu nĩkĩo kĩnginyĩte handũ harakinya njũragie Ngai
rwĩmbo ũgakorwo nĩ haro ngaga thayo no rĩu ndĩrathiĩ ũndũ ũmwe rĩrĩa ũrathiĩ succeed no mũhaka maũndũ mamogerere na nĩgetha thũ ciaku ciconoke no mũhaka ũkũgeria gacĩra Ngai egũkũgeria nĩgetha ũthiĩ nĩgetha mũico wa gacĩra kau ũkorwo ũgĩ succeed na faith yaku angĩkorwo wĩtĩkio waku nĩ mũnini no thutha ũgũcoka niĩ njugaga angĩkorwo wĩtĩkio wakwa nĩ ũrarĩ mũnini ona njĩra arĩa ekĩrire wĩini na njugage rwĩmbo rũu ti rwakwa ũguo Liz nĩ kuga ndakũnyita wega kũringana na ũrĩa ndaũria nĩ wacokia wega mũno tondũ nĩ njarĩtie na Aini Kahĩri ona amwe magakorwo hihi makĩhonjua gũkũ TV ĩno itũ ona ngorwo ti niĩ na angĩ makahĩtũkĩra ũhoro wa wĩini-inĩ kũringana na arĩa makĩtagwo ma-producer tũrũgano ta tũu no we ndinaigua ahutia producer tondũ nao andũ nĩ makĩrĩ na mĩtwaranĩre na mĩonere ya maũndũ na mĩkĩre ya maũndũ no ĩkĩrĩ na ũtiganu ndaigua wahutia kiugo mũrata na Mũgĩkũyũ nĩoigire ona thuya ndĩrũmaga mũndũ thuya ĩrĩa ĩtarĩ nguo-inĩ yake mũndũ arũmagwo nĩ thuya ĩrĩa ĩ nguo-inĩ yake ũguo nĩ kuga we kĩrĩa wĩtigĩrĩte mũno nĩ mũrata tondũ nĩho hihi ũhĩtũkĩire ũgakora nĩ maragũthukia tondũ waiga aini amwe yaku na ndũngĩkĩnyitwo nĩ aini othe gũtirĩ hĩndĩ mangĩkorwo atĩ 99.9% ya gũkwenda no ũngĩkorwo wĩna aini arĩa we wendete marakuonia wĩke ũrĩa ũrenda ona ndũranindi acio angĩ nĩ magagoka hĩndĩ ĩyo makaigua nawe nĩ wagĩa hinya nĩguo magoka gũgwetherera tondũ Mũgĩkũyũ oigire nĩ kũmenagwo ũrĩa ũrendwo tondũ hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na ngumo kana rĩrĩa ũkana nĩ wa shoot nĩ ũkagĩa na arata aingĩ na nĩho ona aini angĩ maraiga ndũkae kũriganĩrwo nĩ harĩa umĩte na harĩa ũrĩ ũmenye nĩ ũgũkinyithĩtie nĩ mũrata agerete through Ngai akamũnyita agatuĩka mũrata waku hakuhĩ na agagĩgũtirĩrĩra niĩ nĩ nyonete kana ngaigua aini angĩ makĩtwĩho haha atĩ nĩ egũthiĩ na agatwara rwĩmbo akaigua nĩana atĩ rũrutĩrwo agĩcoka gũthikĩrĩria nĩ rũrutĩtwo nĩ mũndũ ũcio na njĩra ĩngĩ ũguo akagarũra hanini we nĩ ũrĩ wagerera ikĩro ta rĩu ikinya ta rĩu ũguo nĩ ngwenda gũcokeria ngatho mũno etagwo Sami kũu nĩkuo Ngai na nyĩmbo ciakwa na ndarĩ akia niĩ ndirĩ ndona mũndũ mwega ta ũcio na ti kũmũgana mũno na ndigamũgane agĩkorwo nĩ egũta nĩ akoretwo agĩkĩrĩra andũ aingĩ mũno no complain ona niĩ hakwa hatirĩ na complain no ngatho ngũmũcokeria tondũ tiga nĩ producer ũcio ona ndiũĩ ingĩathire kũngĩ ndute maũndũ mangĩ no ũcio nĩ ahũrwo nĩ Ngai reke njuge nĩ Ngai wamũhũthĩrire tondũ rĩrĩa ũrarutĩra andũ kĩndũ kĩega nĩwe onake Ngai no gũkwambararia Ngai no gũkwambararia ũguo Irũngũ nĩwe ũkũproduceire rwĩmbo rwaku na hihi arata angĩ makĩigana ona etagwo Sami etagwo Sami Image Sami Image rĩu ndimenya rĩu production yake etagwo Sami Image okay ndakĩigua ũguo kwa mũhiano na nĩwe ũgĩtirĩrĩire acio angĩ me thutha waku ũcio marakũnyita guoko na nĩ akĩmũrĩhagia na irĩhi rĩega ĩto nĩ njiguaga angĩ nĩ marakĩrĩhia goro rĩngĩ ona mũingĩ agagĩkua ngoro na rĩngĩ agathiĩ agakĩneana rwĩmbo agacoka akaigua nĩ rũkĩinirwo thĩna ũcio nĩ ũkoretwo na Aini Kahĩri njarĩtie nao na nĩ gũkĩigua angĩ magĩkiuga ingĩenda ũhana ta ũguo rĩu we woiga na nĩ wega rĩu rĩ nĩ njũĩ no tũragĩthiĩ o kahora na nĩ njũĩ maũndũ macio nĩ mega na mĩbango nĩ ĩthiĩte wega yaku kũringana na ũrĩa ũrona na ciũria hihi ũrenda kũhinyĩrĩria mũno no wega tondũ ndĩenda nawe ũkũre na ũkũrie mũndũ ũcio ũngĩ tondũ no nginya tũkũranie no nginya ũtirĩrĩre mũndũ ũcio ũngĩ tondũ gĩa gũtirĩrĩra mũndũ ũcio ũngĩ hau ũrĩ
umenye nä akagwa na no agakå umu uguo ingĩenda weri ukwenda kwĩra mũini ũcio ũrenda kwĩyambĩrĩria wĩna rwĩmbo rũmwe na waiga kiugo kĩa bata mũno atĩ ũndũ ũrĩa ũtarĩ mwambĩrĩri mũritũ no ũrĩa ũtarĩ mwambĩrĩri na kwĩ mũndũ hihi wĩna nyĩmbo igĩrĩ nginya ithatũ no ndarĩ aragĩa na ũmĩrĩru ta ũcio twĩnaguo nawe tũraria hau hihi nĩaiguaga o acokete na thutha tondũ nyĩmbo ciake na ndarĩ hihi akĩhota gũkorwo akiumĩte harĩa acirekondeire ona rĩngĩ angĩ na inya na akahiana ta egũkua ngoro na we wĩna rũmwe na ndũkuĩte ngoro we ũkũmũmĩrĩria atĩa kana ũkwenda kũmwĩra atĩa? Niĩ ndĩrenda kwĩra by the way ta rĩu ta thaa ici rĩ kũrĩ mũini o wothe ũrenda kũ record akorwo e mũini mwerũ kana na kũ record Sami Image thaa ici ĩna offer ya recording marĩ na video 5,000 so rĩu ũngĩenda gũkorwo ũkĩrekondi rwĩmbo rwaku no ũnjethe ũrore YouTube Sami ona nĩ marĩ page ya Facebook ũrore Sami Image thaa ici mena offer. Mũini o wothe ndũkorwo ninya kĩrĩa Ngai akũhete tiga kũragwo ngoro nĩ andũ cũthĩrĩria kĩkũhete and follow your heart tondũ gĩta ndũkareke na mũndũ o wothe korwo agĩkũraga ngoro nĩ tũĩ andũ ũraga andũ ngoro we buata njĩra ĩrĩa ũrenda kũgera buata kĩrĩa gĩothe ĩna kĩo buata kĩo no buate ngoro yaku. Rĩu ici no hega na no gũkũria kĩrĩa kĩngĩ kĩana hau thutha mũno hanini tondũ ndaigua ta mwĩna andũ angĩ family kana brother and sisters nĩ harĩ mũndũ waneciria kũina kana ũreciria kũina kana ũrakũnyita mbaru mũine nake ũguo your brothers or sister wa njĩra nĩ nini ta your brothers nĩ harĩ ũkoragwo na kĩndũ ta kĩu? Nĩ kanini tondũ mũndũ ũria kũina rĩu no njugire nduna no menderee ũguo nĩ megũkorwo na meciria macio. Ndaigua tũthiĩte wega na athikĩrĩria aitũ a Njũng'wa Diaspora Television na mũrakiuga ũcio nĩ Ndegwa na rwĩmbo rwerũ na nĩ mũini mwerũ na nĩ arekĩra andũ hinya na agakĩmwĩra hihi ũgĩthikĩrĩria show ĩyo itũ nake nĩ waigua ũrĩa agweta na nĩ waigua nĩ agweta ona ma producer na nĩ kũrĩ aingĩ anyu mathiaga kũma producer na nyĩmbo ikahiana ta irorĩra kana hihi ũkahĩngĩcwo na rwĩmbo rwaku rũkahiana ta rwathiĩ kana ũkarĩhio goro mũno ndikĩũĩ tondũ maũndũ no gũgethwo methagwo ũndũ wothe no gwethwo wethagwo na mwana ũrĩte nĩ agethagwo nginya ikũmbĩ nĩgetha agakĩoneka tũrĩ o kĩhoni-inĩ gĩkĩ kĩa ũini tondũ aini nĩ marathiĩ magatindĩkĩrĩrio mũno na rĩngĩ ona makaga hihi mũndũ wa kũmanyita mbaru nĩkĩo hihi mwaigua show itũ ĩna mwaki mũno tũgĩteithania na Liz harĩa na arĩ mũini mwĩthĩ mũini wĩna hinya mũno ngoro-inĩ yake ya kuigua atĩ nyĩmbo icio ciake 5 itigarĩte athĩkĩtie kwandĩka nĩ araigua Ngai no ekũmũteithia na nĩ egũcina nĩgetha ahote gũkinya ikinya rĩu rĩngĩ. Liz andũ arĩa mena nyĩmbo nao na nĩ maciandĩkĩte cikirĩte ũguo ũkwenda tũmere atĩa kana magĩtwenderie tũkĩine? Aca mũndũ ndakendie kĩheo gĩake ũndũ ũyũ nĩ ta thigino yaku we angĩkorwo ndũrĩ na mbia ĩho tu horai nĩ ta rĩu ta thaa ici nĩ politician nĩ maingĩ reke ngwĩre no he ũndũ ũmwe ndĩraugire ndiũmbe mũndũ ahe mbia rekondi rwĩmbo ũguo nĩ ndĩrire ca no gwĩka ũguo na nĩgĩa gũkũhũthĩra no kũhũthĩrwo ũru mũno turia maru hoya Ngai ũguo nyĩmbo egũkũhe mbia cia kũrekondi nyĩmbo ciaku kana cia gwĩka ũndũ wothe ũrĩa ũrenda gwĩka. Rĩu rĩ Ndegwa no tũthiĩte wega na mũbango ũcio twĩ naguo kana ciũria icio tũrorania nacio tũkĩbangagĩra andũ arĩa angĩ tũtarĩ nao haha maratũthikĩrĩria tondũ andũ acio maratũthikĩrĩria na maratũrora no mena na arata no arata aitũ na no marĩ tũnyita mbaru na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ na nĩ njiguaga ona andũ angĩ
toguo turaiga tondu twi wini-ini muno ona okorwo twi jihaku twi mutaratara-ini waku ona tukihutagia aini aya angi tondu turahutia uguo ni undu wa mathina maria mahitukagira aini na muini mweru muno ni ageraga mathina-ini maingi muno. Na aini aya eru marikia muini wothe arikia gukinya ati rwimbo rwake ni rwa shuti ni acoka guhiana tawe teheheranira na yani onanagia tehera hau mathina-ini maria magutinda ati agikiritana wini we uhoro ucio urawona ati gukirita hau na wini uguo ukona ati na mundu ungi riu we ni wehera we no kinyirwo ni ihinda riu uhitukiirie uguo tondu no gakinya ihinda ria kugia na nyimbo ciaku ishuti. Niĩ he kĩndũ itangĩka angĩkorwo ũrĩa Ngai aheire nyĩmbo niona ngũĩ wakwa angĩkorwo nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũkua ngakorwo ngĩgoca Ngai tondu hatirĩ wanji ũkorwo na mwanjĩrĩrio mwega wĩna nyĩmbo ciaku gũkinye handũ ũkorwo ũkũnoga nĩkĩ na Ngai arĩ o hamwe nawe. Ngai ndakũheire nyĩmbo for a certain duration heire ũmũgocaga ũhoro wa gwĩka atĩ ũcio ndetĩkia. Aya kiuria giakwa no acokie no nĩ gĩtigarĩte hanini tondu ngũragia muno makiria tondu aini aria me iguru muno tondu gukira aini maiguaga me iguru muno na ni tukimonaga na mundu ni arambĩrĩria ihinda inini tondu kĩrathimo kĩa irathimo itihianĩirio mundu nenda kĩrathimo gĩake nĩ kũrĩ kĩrathimo kĩhiũhaga nĩ kũrĩ kĩgucagia maundu ta macio nĩ ndĩrageria kũgweta nĩgetha mũini wothe na mũthikĩrĩria witũ mũtwĩroreri aigue anja itũ ĩrĩa twĩnayo hau kana kĩũria kĩrĩa ndĩroria kĩna magũrũ kana kĩhiana atĩa. Na nikio ndirakũria we mũini mũnini nĩ njũĩ ciũria iria ndirakũria nĩ nditũ mũno nĩ ndĩra understand ũguo tondu ndũrahota gũtonyana nao wega na nĩ ũreyũmĩrĩria tondu wĩna andũ maigana ũna ũĩ aini na nĩ makũnyitĩte mbaru na kĩrĩa ndĩrakũria nĩ gĩgũteithĩrĩria mũndũ ũrĩa ũroka mũnini mũno rĩu ona ũtoĩ ũhoro wa ũini niwe ndĩrenda akorwo hakuhĩ nawe tondu rĩu we nĩwe ũngĩmũteithia tondu aini anene matironeka njiguaga angĩ no ũmũhũrĩre thimũ akũhorerie atĩ tondu nĩ acutire nyĩmbo rĩu nĩwe ona ũgĩthiaga kũrĩa nĩwe ũretwo mũno kũina nĩ akĩoete nginya na nĩwe makĩine mũndũ akĩina Ngai nĩ amũheaga kĩheo kĩu na agatuĩka rĩu na nĩ agĩrĩra na agatuĩka nĩ ona kawĩra ka MC ũgagĩthiĩ tũmaũndũ tũu kũina na MC rĩu akinya hau kariganĩrwo nĩ harĩa ũgereire hihi okorwo nĩ mũndũ ũngĩ ũgĩkũhe ũteithio toguo kugĩte mũrata nĩ athiĩ akagũithia mũndũ tũkĩeherehe mũrata ikinya ta rĩu we nĩ ũrĩ wona mũndũ kana ta rĩu ũhĩtũkĩirie ũguo tiga rĩaku ndũĩ no ũigue aini acio me igũrũ rĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga magarũrũke mũndũ atuĩka rwĩmbo rwake nĩ rwa kĩpacua wega. Mbere nĩ mbia wakorwo na mbia rĩu tuge ta aini arĩa me igũrũ mũno rĩ ndikwenda ũgwete mũndũ akorwo ena mbia mũno ndingĩgweta mũndũ tondu ti wega twĩ media-inĩ rĩu aini acio anene mũno rĩ nĩ mbeca ciaku nyingĩ rĩ nĩwe onawe ũngĩkorwo wĩna mbeca nini rĩ ũgũkorwo ũgĩcucia andũ na ĩyo nĩguo ĩkoragwo ĩyo nĩ nature ya andũ. Ũhoro wa rĩu no menya nĩ marathiĩ kũndũ kũingĩ mũno niĩ nĩ ngoretwo ngĩhũrĩra andũ fulani ngamera ndĩrenda na kĩna mũndũ handũ no rĩu ũkũigwo pending ũgũtinda ũkĩrwo weterere na ũkerwo weterere no niĩ gũkinyĩria hau ndirona he tondu twĩragwo nona kwĩnyihia nĩ kwega mũno kiugo kwĩnyihia nĩ kĩega mũno ti atĩ ona angĩkorwo wĩ igũrũ kana wĩkĩ president by the way nĩ enyihagia so tũnyihie angĩkorwo nĩ mũndũ tuge nĩ brother yaku nĩ anjĩrĩirie ũhoro wa wĩini na ũrĩa igũrũ nĩ ũteithia ndũngĩaga kũmũteithia ona mũndũ ũcio ũngĩ ĩka ũguo nĩ ndagĩka cigana rĩu twĩna ndagĩka njega ũguo no tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie tondũ no nginya ngĩkũhe ndagĩka ithano geithia arata aku na ngwendaga kuga nĩ wega nĩ wageria gũcokia kĩũria gĩakwa toguo ndakũria
nĩ ndamenya ndĩrakũria ciũria nditũ mũno na nĩ ũgũkĩndekera hau tondũ gwĩ mũini mũnini na kĩrĩa gĩatũma ngũrie athikĩrĩria akwa na eroreri nĩ maraigua nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio ũngĩ wĩ thutha waku, tondũ rĩngĩ ona redio icio ũrona no wĩte mũndũ rĩngĩ mwarie nake ũhoro wa ũini otacio tũraiga, ũkaigua mũndũ ũcio ũrĩa acokia ti ta arenda. Oguo wagweta ũhoro wa mbia, mbeca nĩ irathiĩ igatuĩka hi too much, ũkaga kũririkana harĩa umĩte, wakĩrĩ na gathĩna. Na nĩ ndakena mũno tondũ wa gũcokia ciũria citũ na cinditũ ũguo, na nĩ njũĩ nĩ ũkwĩharĩria rĩrĩa rĩngĩ tũkũgĩa na ihinda rĩngĩ ũke tũcokanĩrie tũranie. Nĩ njũĩ hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ ũgakorwo na hinya mũingĩ, nĩ ndona wĩ mũtumia wĩna hinya mũingĩ wa kuga, wa gũcokia na kũmenya hihi gĩtũmi kĩa ũini na gĩtũmi gĩa gũkorwo wĩ mũtumia cingo na mũtũrĩre waku. Rĩu nĩ ngũkwenda gũkũhe mweke mũnini mũno nĩgetha ũgeithie arata acio aku ũiga na nĩgetha ũkĩmakaribishe ũhoro wa Njũng'wa ĩno wa Njũng'wa Diaspora Media, rĩu ũkĩmahe hihi o kaũndũ kana ũngĩkĩenda kuga nĩgetha tũthiĩ tumĩrĩte. Twĩna ndagĩka njega, nĩ twathiĩ ndagĩka njega anyway, na nĩ twatirĩrĩra ngoro nyingĩ arĩa megũka na arĩa magĩtũikarĩtie na ithuĩ. Mbere nĩ ngomba kũgeithia aciari akwa me kũrĩa Thubukia, njoke ngeithie my brothers o harĩa marĩ, arabu he mũndũ ũkoretwo wĩ mũnini, my uncle, ona he hingo mbere rĩrĩa wathakire rwĩmbo nĩ akorirwo e studio kuma rĩrĩa wanjĩrĩirie kĩrĩa show yaku mũthenya wa mbere rĩrĩa ndagũtũmĩire link, akorirwo agĩthikĩrĩria na ndarĩ andiganĩria. Arabu nĩ harĩ he mũini wĩtwo Liam ũteithio wakwa, nĩ aingĩ rĩu ndĩrarigwo ngwanjia ha ngũrĩkĩrĩria ha, na kanitha wa PCA Wathome tondũ nĩkuo ndungataga, na rĩu acio angĩ no ngeithirie mũthikĩrĩria ndĩmere mwendete mũno, thikĩrĩria aya a Njũng'wa nĩ ndĩmwendete mũno tondũ kuma wa mbere rĩrĩa rwekĩrirwo ndirĩ ndona mũndũ rwĩmbo rũu nĩ rũkoretwo ona rũtarĩ nginya mweri no rwendete. No rĩu kĩrĩa ngwenda kwĩra mũndũ, iga maũndũ maku harĩ Ngai, na Ngai hatirĩ hingo arĩgũtiganĩria, Ngai hatirĩ hingo angĩrĩwe. Gwĩciria athikĩrĩria aitũ na eroreri aitũ a Njũng'wa, we ũtũthikĩrĩirie, we ũtwĩroragĩra oro mũthenya tuma na Liz Ndegwa, na nĩ waigua show ĩyo itũ ũrĩa ĩtariĩ. Ũngĩigua hihi ta twatherera handũ tũkomentie tũtirĩrĩre oro na ithuĩ tondũ tũkĩrĩ o andũ, na nĩ twakũhoya ũthiĩ na mbere na kwĩrora show citũ, na makĩria mũno gũtũhe subscriber yaku Njũng'wa Diaspora Television, na cieni aitũ othe arĩa hũragĩra gwata Liz Ndegwa ũcio twĩ nake, na nĩ wakĩigua nĩ hĩndĩ ena rwĩmbo rũmwe rwa mbere mũmake mũno, nĩ mũtumia wĩna hinya mũingĩ mũno, nĩ mwaigua ciugo iria aria nĩ ciugo cina hinya mũingĩ wa gwĩkĩra andũ hinya, na nĩ aramũbatara inyuĩ Njũng'wa Diaspora fans na sabiki aitũ, ona hamwe na sabiki ake, ona aya sabiki cia arata acio ake, kũmũtirĩrĩra na gũtirĩrĩra ona aini acio angĩ. Gũtirĩ mũini tũkũmena, ithuĩ tũtirĩ na rũmena. Wakora mũini ũrĩa ũkwenda mũsubscribe ũrĩa ũngĩ, angĩkorwo nĩ arakũhe ũteithio waku, tiga kũregana naguo tondũ wa subscriber no kũhũra gakengere harĩa igũrũ, rĩu ũmũtirĩrĩre na kũmuonagĩra nyĩmbo ciake, na makĩria mũno kũhĩtũkĩra Njũng'wa Diaspora Media. Radio itũ nĩ ĩthiĩte wega, tũkwaragia na Liz Ndegwa he mũciĩ wa Nairobi, na niĩ ndĩkĩrĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Alabama, Birmingham City, ngĩmemerekia ũhoro ũyũ mwega wa aini aitũ na tabarĩra ingĩ nyingĩ. Rĩu tuma na Liz Ndegwa, nĩ niĩ mũmemerekia wa John Mũngai kũhĩtũkĩra session ĩno ya Njũng'wa Diaspora Media. Mũthiĩ na mbere na kũgĩa na wĩroreri mwega o rĩrĩa tũrĩcemania rĩngĩ. Thiĩ na wega na tiguo na wega ũtũrĩa ndĩmwĩraga, gũtigiragia mũndũ andũ makonana rĩngĩ, no tuĩgire nĩ thayũ. Ngai amũhe thayũ, thayũ mwega, tũrĩonana rĩngĩ.